Nigeikoronia gya kuhura atumia njeki kiria umuthi kihurirwo cabi nginyagia mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Munini wa President Professor Kithure Kindiki agitongoria kihiri kia atongoria aria megiritanagia na thirikari. Kindiki iteka kuruta mahitia muingi wa gitaro kia Mount Kenya akiuga maundu matirathie wega gicigo-ini giki kuona no thukagia uria munene wanikire guku. Ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uabrivu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya. Kurigana na Kindiki ona gutuika ikaria gitaro giki no mage kuiguithania kiuteti, undu wa bata ni gutigirira ni maiguithania hari kurumia thayo niguo kugitira utonga munene uria ukoragwo guku. Mimi sijasema sisi zote tuelewane, ule anataka kusimama asimame na wengine tusimame, lakini mambo ya fujo, that one will not allow. Ama nyinyi mnataka tuwe watu wa kuchomeana mali? So wacha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Kuna muingi wa gitaro giki ukoretwo kiorotera thirikari hugo ukira ihaniriria nayo makiri thutha wa kuhagurwo kwa munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua. Atongoria angi aria ni hamwe na minister ukinyaniria William Kabogo maitika kuha muingi wa guku gwitikira kurutithania wira na thirikari niguo memathire umithio wayo. Ng'ombe ingigaithia itage iria ni kugaithia ndihuragwo eroretio ruru itonyagio njoku igaka igakamo iria riria rikuo riu ni riria na thirikari mureke tuka akorwo hende toingi tukaria na hau ki twathukangia indo cia muingi ithuĩ no ithuĩ tugucoka tutinio igoti guthondeka indo iriku kana tiguo andu aitu nikio muraigua tukimuthaitha twaririe ciana citu na tutigetikire bururi witu ureherwo ngui na haro. Atongoria mehita karothwa matire kiicure cia ngora ya President William Ruto kuona gitaro giki nikio kiari muharini wa mbere gwikira thirikari ya Kenya Kwanza matamu-ini ma wathani na uguo no maguthie na mbere kumenyita baru. Thirikari ya William Ruto niyo ebuciri na niyo ina kahiu na nyama cie buciri kae tuhanaga ati andu aya ithe tituoe tugacoka kwaria na hau tutingiaka nyumba tucoke tweherere ageni maria kiria turakire kae mundu akaga riria yareka ukehera kou githe ti gukega na ithuĩ tutire akegu. Nakuo mwena wa Kericho kaunti-ini ya Nyeri kihiri kia atongoria angi aria megiritanagia na thirikari umuthi moneka gucenjia uteti wa kambeini cia kuhurira ndebe thirikari riu magicenjia rwario na kwambika cikaro na waraniria na muingi wa gicigo giki. Tuguthie ward ciothe cia Mount Kenya region tugiciraga na andu aitu tukimathikagiriria wega okorwo thirikari ino ni igakorwo irutite wira 2027 ni mena marking scheme ithe teinywe mwena marking scheme. Matongoretio ni mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩonjũri atongoria maugite ni ihinda ria guthikiriria kiria ikaria guku marenda kuma kuri thirikari. Umwe maundu maria meyumiriria umuthi ari ndereti ya kuramata atwarithia bodaboda ire twaritwo bunge-ini ya Senate ni Senator wa Kakamega Boni Halwale. Kĩonjũri akiregana nayo akiuga ndibatie kuhitukio kuona rina maherithia maruru kuri atwarithia bodaboda ona matari akuruhanie. Tumewasikia na mimi nilisema I've looked at that bill. Na that bill cannot pass the way it is. Angĩkorwo guthingata wira wanyu ri ni kindu gia gutuma mundu aigua ni ndimuhiteirie kana tuhitane ri ngwenda kumwira ni sorry gitumi ni tondu ni uguo niguo ndamuhoire. Hadi na Kameme TV retwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.